Nĩ thinacara cia rũcinĩ iria-inĩ rĩa Naivasha rĩrĩa rĩ kaũntĩ ya Naikuru. Ũkĩingĩra gũkũ ũtũngagwo nĩ mũrurumo wa maĩ ma iria o ũndũ ũmwe na rũhuho rũnene rũrĩa rumaga iria-inĩ rĩrĩ. Thutha wa kũingĩra tũracemania na ategi a thamaki marĩ meharĩria-inĩ mao ma kwambĩrĩria wĩra wao wa o mũthenya. Ategi aya marokaga gũkũ o mũndũ arĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na kĩondo kĩmbemba-inĩ wona maingĩra iria-inĩ. Na kwenda kũmenya makĩria mathĩna na moritũ ona kana mawega marĩa ategi aya a thamaki makoranaga namo, tũgacemania na John Mwangi ũrĩa ũkoretwo agĩtega thamaki kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Na haha tũkahũra gatarũ mũiko o nginyagia iria-inĩ thĩiniĩ na kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtega thamaki. Twanjagia na gũthiĩ kũgũithia neti rũcinĩ hwaĩ-inĩ thaa 11, tũgacoka twathiĩ hwaĩ-inĩ tũgacoka thinacara. Gũcoka thinacara tũgeka kĩrĩa tũgacoka mũciĩ, arabu rĩu rũcinĩ rĩ, rũcinĩ tuoka tũkaingĩra tũgathiĩ tũkoya neti icio na kicara tũgoka na thamaki. O mbũti ĩthiaga na gĩkundi kĩa andũ atatũ, ndereba, mũtegi na muonoria wa thamaki, na ta ũrĩa Mwangi aratũtarĩria, wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na moritũ maingĩ. Thaa ingĩ nĩ kurire wĩ maĩ-inĩ ũkaurĩrwo mo, thaa ingĩ ndũrĩ na nguo, na thaa ingĩ gwakorwo kwĩna rũhuho rũingĩ mũno ona no rũkũrage. Na tũrĩ o mĩhang'o-inĩ itũ, mbura nene ĩgathandana na haha tũkaga wĩki tigo kũhũndũka tũtegete o thamaki ĩmwe tu. Gũtirĩ na thamaki nyingĩ thaa ici. Nĩkĩ gĩtũmi hihi, nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie? Sana sana nĩ kwaga kura na kisha gũtirĩ na mahuti macio maingĩ ma thamaki. Gũtirĩ na irio nyingĩ yani cia thamaki. Thutha wa gũcokereria thĩ nyũmũ tũkaunanĩra njũng'wa na Joseph Kamau ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ategi a thamaki aya iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha, kũrĩa aratũtarĩria atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmĩire nĩ wongerereku wa ategi a thamaki arĩa matakoragwo metĩkĩrĩtio. Nĩ ũtegi ũrĩa wĩtagwo ũtegi mũũru. Nĩ ũtegi wa gũtũmĩra neti nini na kũgucia, gũthondeka sako thĩinĩ wa rũĩ ũkoya ũgĩkagĩra, meaning ũkũhata kĩrĩa gĩothe kĩ hau. Oho ategi aya marauga thamaki cia kuma bũrũri wa China no ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wendia wa thamaki ũcoke thĩ na gĩkĩro kĩnene. Tũngĩhota kũgĩa na thoko stable na thoko ĩhote gũstationwo handũ andũ megũkora magĩkuhĩrĩria, tuge akorwo nĩ within Naivasha tũgĩe na thoko itũ no tũteithĩke mũno. Kamau nĩ arongerera atĩ nĩ moete ikinya rĩa mwanya rĩa kuongerera thamaki iria-inĩ rĩrĩ nĩguo boco wao ndũkahuke. O mũtegi o mũtegi karuta ciringi 2,500, tũgacokanĩrĩra gwĩ Karagita, gwĩ Kamere, gwĩ Central na nĩ kũrĩ Tarabete. Ategi nĩ andũ 100 rĩa kĩndũ. Iria ciothe twacokanĩrĩria tũgetũma o Gĩthumo, tũgoka na fingerlings. Fingerlings rĩu nĩ ciana icio nini cia thamaki, tũgoka tũgaita rũĩ. Rĩu nĩcio itũmĩte tũkorwo tũtarĩ na ũhamba ũcio mũingĩ wa thamaki. Oho ategi aya nĩ maraikia ihoya kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie gũkĩria biacara ya gũtega thamaki nĩguo mahote kũhũnia bũrũri, makiuga wendeku wa thamaki bũrũri-inĩ nĩ wongererekete. Na tũngĩhota kũgĩa na mĩjengo mĩega, tũgĩe na thoko njega, kũndũ gũkũ gũikare ta beach iria ingĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Gĩthumo, Dunga Beach, ũthiĩ beach iria nene, nĩ kũndũ kwandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ ikinya rĩega ategi a thamaki kuma iria rĩrĩ rĩa Naivasha makinyũkĩtie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wendia wa thamaki bũrũri-inĩ nĩ wagacĩra ona thengia ya moritũ marĩa makoretwo makĩgerera mũno makĩria nĩ wendia wa thamaki iria ikoragwo ikiuma nja wa bũrũri. Na ihoya rĩao inene nĩ atĩ narĩ korwo thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru yanyitanĩra na wabici ciao nĩguo magacĩrithie wendia wa thamaki mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Naikuru, ĩtagwo Jenga wa Boi.